Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV tugakunyita ugeni muthenya uyu wa tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. Ino ni tafarira ya uge waku tukehoka o haria hothe uri ni uratwamukira na njira iria yagireire. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maundu megie utongoria wa bururi na ni utongoria makiria uhoro wigie thirikari ya ngwataniro iria President William Ruto mageire na wiguithanio na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Kuri na maundu matiganite maiguithanirie ni mari na maundu 10 maria maiguithanirie no nginyagia makorwo makikinyanirio nigetha thirikari ino ya unyitaniri ikorwo igithie na mbere kuringana na matanya ma o mwena. Muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiurania hihi matanya maya ni marakinyanirio. Mwena wa thirikari ni uroneka ta urenda gukinyaniria maundu maria maiguithanirie. Nitukoretwo tukiigwa na makiria kuma mwena wa kiama kia ODM makionania kwaga kuiganira kwao na uria mifango ya thirikari iratwarithio na mbere, na nitugukorwo tukiingira na njira ndikadikiru gukorwo tukiurania hihi thirikari ino ya wiguithanio no igwetiria makombe maya. Nige ukiririkane ripoti ya NADCO riu kuratuika aria me mung'ethaniro marauga ati ripoti ino President William Ruto ndeharirie gukorwo agikinyaniria maundu mamwe maria makorirwo makiariririo na undu wa kunyihanyihia mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere. Ambariria kwaraniria na ithuĩ kuhitukira njira citu citiganite wambiriria na Facebook ya Inooro TV Kenya na ninge kuria kwa Twitter kana X na ninge na baito ya The Media andikitwo mohoro marikona citiganite tugukorwo tukigwa uge waku no rugari uria uri kuo wa kiuteti Raila Odinga no ahote gucokia hinya uria wake wa gukorwo ari mutongoria wa mung'ethaniro. Nie njitagwo Gishimo Joseph, karibu sana. Ina nie njitagwo Gathoni wa Jihia no berenda ya mwiroreri reke tukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati abunge Victor Koech wa Chapalungu na David Kiplagat wa Soi maugite bunge ni gutigirira ni yaga kigina kiria kibatie hindi ya guthondeka budget niguo thirikari ihote kurugamirira githomo gitari marihi. Makiaria mari kanitha-ini wa Deliverance mwena wa Konoin county-ini ya Bomet hindi ya mushago wa kanitha, abunge acio maugite wakorwo budget iria iranjiriirie kuruta wira mweri uyu ndikuigana. Bajeti ya nyongerera yarehwo ni makagathika kigina kiu. Abunge aya maranyita baru miario ya president akiuga githomo kiu gitiguteanirio kuria atariria ati minister wa kigina John Mbadi. Deficit mali tutakaa chini kama wabunge during supplementary budget, tutahakikisha ile deficit ambayo iko tutahakikisha tumefikisha 22,000 ili kila mwanafunzi aweze kupata haki yake, kwa sababu tukianza kurudisha mzigo irudi kwa wazazi tutakuwa tunawakozea. Capitation tumeweka kwa budget ya kutosha, na kama kutakuwa na upungufu bado tutazidi kuweka kuhakikisha wanafunzi wetu katika hii program ya CBC wanasoma mashuleni mwao bila kusurutishwa, bila kuambiwa walipe fees, because that is the Kenya Kwanza agenda. Hiyo mambo ingine ambayo inatembea kwa social media na main media, that was misquoting of a government objective. Nao aciari cukuru-ini wa muthingi wa Kathandeni kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni matetetie mubunge wao George Murugara makimwenda atigirire mutambo wa transformer uria ekirire cukuru-ini ucio ni waruta wira. Aciari aya marauga mutambo ucio wekirirwo ni mubunge ucio cukuru-ini ucio miaka 5 mihituku, na riu ona ikoretwo iri ugwati kuri ciana ciao kuona ni ukoretwo ukiruruma na njira ina guoya na ona kuruta thande cia mwaki. Riu marenda mutambo ucio uthondekwo na ukinyanirie wira waguo kana weherio kaimana.
Transformer tunataka kuona kama picha inasema la. Hakuna mambo mengine, hakuna moto. Watoto wengine hapa Kadhandeni wako na mashini zao, wengine ni saruni, wengine ni mashini ya kuendelea, lakini hakuna stima ya kusaidia hao watoto. Hata kanisa iko karibu, wako na generator, hakuna moto wa kusaidia ile kanisa. Tuna changamoto kubwa. Tunaomba Njinji Murugara atusaidie. Ni zaidi ya 5, ni zaidi ya miaka 5 iko hapo. Omba Mheshimiwa Gitonga Murugara tutengenezie, atusambazie hata huko manyumbani ndio tuweze kuendelesha biashara zetu. Niko na machini yangu, in fact nimeweka kwa 5 years na inisha ID. Ningefurahia sana kama tutatengeneziwa ndio tuweze kuendelesha maisha. Mambo ya nguvu za umeme Mheshimiwa alituahidi. Na kwa kweli Mheshimiwa Njinji ama George Gitonga Murugara alipotuahidi alituletea. Na tunayo hapa shuleni, lakini iliwaka ikaribika, na hata haikuwaka wiki moja iliharibika. Sasa ni kelele huwa inapiga hapo na kwa sababu sisi hata hatujui ni nini inaweza kutokezea baadaye, tuko na hofu nayo. Kwa miaka 5 sasa iliyopita, hilo ndio lile jambo ambalo linaendelea. So Andũ 5 nĩ maikĩtio ngono taũni-inĩ ya Kagio nĩ maabitha a ũgitĩri wa mĩtambo ya kambuni ya Kenya Power magĩkwĩrwo gũtambia thitima matarĩ na rũtha, kũiya mĩtambo ya gũthoma thitima na ningĩ makanyitĩkana na indo ingĩ cia thitima. Maya marahanĩka thikũ nini tu thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira arĩ mwena wa Kangai Mwea gũtetia wongerereku wa wĩici wa mĩtambo ya thitima kaunti-inĩ. Munene muno wa aici a transformer na nĩ turoria muingi tunyitanire na inyui tondu andu aria maraiya transformer ni maramenyeka. Of course hari andu matuhete leads here and there na tukahota ku arrest andu amwe, na muno andu a scrap metal turamuria tiga kudini na indo ici cia copper na aluminium. Tondu wadi na indo ici cia copper na aluminium kopeo urenderio iri scrap ni mundu ire transformer auka akwenderio. Oho ni turathaitha andu tukamera illegal connections matigane nacio tondu ni irachagia kindu kinene muno hari kindu gitagwo kiria transformer overloading, na transformer ya overload igakorwo ni ya heat na igathuka. Arĩmi a kahũa a Thothaitĩ ya Nyakũrũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya morĩtie thirikari ndĩkae gwĩtĩkĩra kahũa gacoke harĩa karĩ mĩaka ya tene na njĩra ya kũgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria arĩmi. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mamwe ma mogarũrũku marĩa maramenereria nĩ rĩendekithia rĩa kũrĩhagwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe matekũgererio Thothaitĩ-inĩ ciao. Thothaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Nyakũrũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ nginya kũrĩha arĩmi ayo wega. No amemba Thothaitĩ no maugĩte rĩu marĩ na guoya atĩ ũrĩmi ũyũ waya gũkobobana angĩkorwo rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ nĩ rĩgũkinyanĩra. Na mogo ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ tũgathiĩ bara. Okorwo megũthiĩ ũguo thirikari nĩ ĩrwo tumekataa. Na ndiye kane maraigwa Gĩkũyũ. Enda muambie tumekataa. Sisi wakulima wa Nyakũrũ tumesema hatutaki. Urafiki ya serikali na shamba tumekataa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ no Wilson Githere maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũnina Thothaitĩ iria ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi onaga nĩ ũndũ wa mbeca itũrehete haha. Tondũ twarehwo M-Pesa ũguo tũrerwo M-Pesa society ici citũ ciothe nĩ igũkua. Oro fertilizer maũndũ macio mangĩ tũkorwo tũtagũcoka kũmahe. Rĩu koguo rĩ tũkuga atĩrĩrĩ M-Pesa tũtingĩmĩenda. Maugĩte mena guoya atĩ ũrĩmi wa kahũa waya gũcoka mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa kahũa gatakoragwo mbeca. Kwĩrwo nĩ tũkũrĩhwo mbeca na M-Pesa cia kahũa. Tutire handu tungĩthi gũkire mbeca icio ingĩũrĩra njĩra-inĩ cia kahũa tũtigũthimirwo ũguo tũrathimirwo icio atĩ tũkaheo enda. Ũguo twauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega
aremi anyakuru kureherwo mbeca na M-Pesa. Riu marenda thirikari gukuruhanagia nyiti itemi othe ruhonge-ini ruru mbere ya gutuaga matua mangi matirakorwo marongoreirio guteithia arimi. Tweremeire wega muno, tuthomithetie ciana citu wega muno, mbeca ko ni cioka cikagera gwa kahua ni maramenya bengi-ini ni maramenya ni cigana. Riu tondu ni moiga biu nama ati ni turihagwo na M-Pesa ri bengi-ini ni gwetekera. Giribotera Inoro TV kuma mathio ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thegio muno Victor Kinuthia ni undu wa riboti iyo, na riboti iyo niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri, na riu gutuhe mweke gukorwo tukiingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi iria mwiroreri tugugutariria ati tugukorwo tukiaririria uhoro wigie makumbi ma uteti na urugari wa uteti uria ukoretwo ukiambatira makiria guku bururi-ini na makiria miena itiganite iking'ethanira, na muno tugukorwo tukiaririria uhoro wigie makumbi maria mari thirikari-ini ya ngwataniro gatagati ga President William Ruto udumwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Tukoretwo tukiigwa andu amwe kuma mwena wa ODM makiaga kwiganira na maundu uria maratwarithio thiini wa thirikari, na guku studio turi na ageni aria mohigireire maundu ma uteti udumwe na utongoria, na nio megukorwo magituteithiriria gukorwo tukiurania niki kiraria kiria kingi na thirikari ino ya ngwataniro ni gukorwo igitiria makumbi maria marikuo. Kwa ihinda riri mwiroreri gukorwo ngigutara mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph negetha atutwarithie itena ria mbere ria tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi. Thegio muno Gathoni ni undu wa riboti iyo, na ningi gututhomera ikereka ria mbere ria mohoro maitu thiini wa tabarira ya uge waku. Tukuririkanie no wega uthie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite. Uririkane twina andiki aitwa mohoro kuria matura-ini tugukorwo tukiaririria uhoro wigie uteti no urugari uria uri kuo. Mwena uyu wa studio ndina muthuri ti George Mara, uyu ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee kuria mwena wa Kiambu County, na ningi George Mugai mutabariri wa maundu megie kiama kia ODM gicigo kia Mount Kenya. Ngwihoka umuthi niguhota kumutwarithia wega gutikorwo guku muthenya wa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya uge waku Inoro TV, na tukwambiriria nawe Mugai uhoro wigie weekend ni turonire uria kuhana, na riu kiama kia ODM kihana tagitari kiogo kimwe kurathie ate? Ni thengio Gishimo ni undu wa gutuhe kanya gaka na Mheshimiwa Mara tutaririe maundu macio uria marathi na mbere, na njuge kiama kia ODM gitiri na bara mucie munene twagaga bara, no ni turi nyamu itagwo internal democracy. Ona mungiikarania na party leader uria ari Raila Amolo Odinga ndangikugiria maoni maku. Maundu macio raigua Sifuna akiaria niwe wari haria KACC Secretary General na no amasainire, koguo no muhaka amarore, na maundu macio twaririirie maundu 10 maria mandikanire matiari ma weri mari makinya kurehe thayu bururi-ini, na undu uria tu uhingite thiini wa maundu macio 10 no IBC. Kiama kia ruhonge rwa IBC rurathondekirwo na ruragera kuria rwagirwo ruragera parliament, ruratwarwo magoti-ini na ria muico marehitithie. Koguo hau andu matikariganirwo ni wega ucio ati he ikinya rikinyitwo thiini wa maundu macio maririirie, ona maria maririirio na ndiko. Na maundu ma bururi-ri matithiraga muthenya umwe, ni kuri maundu makuwa miaka 20 miaka 30. Riu maya maratuma tunegene muno ni maria matahingitio macio ciana kuragwo, uhoro wa corruption na uhoro wa devolution. No njuge njokerie Mbadi ngatho tondu ahititie na ageka wega. Wa mbere ni arekire wega tondu right now ni arihite mbeca ciothe cia kaunti, koguo ni expert number 1. No aratuhuka kanua aroiga ati gutigucoka gukorwo na githomo gia bure. No muhaka arute
statement oige githomo gĩa bure no mũhaka gĩkorwo kuo tu nĩ kĩarũirwo nĩ kĩrũĩrĩirwo mũno na bũrũri ũguo hana ndũngĩkorwo andũ aciari makĩhota kũrĩha gĩthomo na mĩrigo ĩrĩa menayo kwĩna mĩrimũ SHA ndĩrĩ yokĩra ũrĩa kwagĩrĩire no kĩama gitũ nĩ twaheanire expert badi nĩ ũmwe tuona expert ĩngĩ ĩtagwo Wadai kuma Wadai oya thitima cioririo rĩmwe ona no itakĩrĩka kũra koguo ĩyo nĩ expert ĩngĩ na tũrĩona expert ĩngĩ ya Njoho ũrĩa ũrerana atĩ mining ũrĩa agĩrĩirwo gwĩkwo mbeca nyingĩ ciĩ mining no tũhote gwĩka maũndũ maingĩ mũno na mbeca cia mining nĩ tũgũkinya hau no reke kamweke ga Kamara kuma kũrĩa Kiambu kĩama kĩa Jubilee mũkĩrorera harĩa mũikarĩte thĩ mũrona thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtwarana atĩa na kĩama kĩa ODM kũrĩ nao marauga atĩ kĩama kĩa ODM kĩgũthagwo kĩgayanio na gĩthiĩ wa mbere na kwanjĩrĩria kwenda kũgeithia eroreri aitũ othe o harĩa mangĩkorwo marĩ na wakerĩ itanacokia kĩũria gĩaku no nyende kuoya kanya gaka njokerie Akenya othe ngatho o harĩa mangĩkorwo marĩ kuma mwena wa igũrũ kinya mwena wa gũikũrũka kuma ithũĩro irathĩro kinya ithũĩro tondũ ta mweri ũyũ wothe no ũrĩa ũngĩ wa June nĩ gũkoretwo kwĩna siasa cia kũgeria kũhatĩrĩria andũ a Central magĩtagwo kabira ingine na Akenya nĩ mararũgamire na maroiga mathĩna marĩa me Kenya mathĩna marĩa na maũndũ marĩa tũragerera ti andũ a Central kana Mount Kenya marĩ oiki na koguo Akenya maroiga ona ithuĩ agĩkorwo magĩtarwo ũrĩa ũtarwo ho na ithuĩ tũrĩ kĩ tũrĩ Agĩkũyũ kuna ngara gũcokeria Kenyans ngatho mũno othe handũ marũma tondũ nĩ ũndũ wa kũrũgama na andũ a Central tondũ mathĩna marĩa tũragera through nĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ na they are not keen na confined kwĩ mũndũ kũrĩ andũ a Central na ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ wega twamũkĩre ngatho icio na ciĩko icio cia bata kuma Akenya arĩa angĩ na tũgwĩka ũguo na kwaranĩria na kwendana na gũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na wacio maratwĩta atĩ kabira fulani mamenye ithuĩ tũtirĩ kabira fulani ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na tũrĩ part and parcel ya the 42 tribes cia bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya hau nĩ ngwendaga gũtheria tondũ Kenyans nĩ marekire wega mũno na maronania mũsimamo wao harĩa ũrĩ ũhoro wa ciama na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ODM kũnyitana na Kenya Kwanza wa mbere reke njuge tuli mwena opposition tondũ kuma 2022 twakiuma thirikari-inĩ ya Uhuru tũcokire opposition nĩ tũratwaranĩte wega mũno na mũndũ ũgwĩtwo Raila na kĩama gĩake kĩa ODM na Raila for the longest time possible nĩ endaga kwĩra andũ a Kenya na thĩ ĩno yothe handũ ya rũma atĩ we nĩ mũrũĩrĩri wa democracy na rights cia andũ arĩa angĩ no rĩrĩa twakinyire June last year mũthuri ũcio nĩ agarũrũkire na akĩhũra about turn na agĩthiĩ mwena ũngĩ wa kũnyitana na Kenya Kwanza wĩra ũrĩa wothe twarutĩte mwega mũno wa kwarĩrĩria Kenyans ekinara witũ thĩinĩ wa opposition na maũndũ marĩa mothe tũigĩte akĩmatua matũhũ mũthenya ũmwe na agĩthiĩ akĩgeithania no ndacokia maitho na thutha-rĩ ngona ta harĩ mũtugo wa Raila tondũ ũngĩcoka kinya hĩrĩa gwĩciria kwarĩ 1992 rĩrĩa arĩ na nyamũ yetagwo kana 97 rĩrĩa arĩ na nyamũ yetagwo NDP ona maũndũ marĩa arenda matinathiĩ ũrĩa arenda-rĩ athire makĩnyitana na Moi tũgĩũka 2002 ona ningĩ maũndũ marĩa mendaga gwĩka na Moi matinathiĩ ũrĩa arenda agĩũka akĩnyitana na Kibaki na Wamalwa na Ngiru ũcio ũkoretwo wĩ mũtugo wake andũ angĩ mamwĩtaga atĩ he is a democrat na nĩ mũndũ wa kwarĩrĩria liberation na rights cia andũ no rĩu harĩa tũkinyĩte aga kwĩmenyerera ekwanja gũtuĩka branded an opportunist tondũ na nĩ wega tondũ nĩ represented ha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini maũndũ marĩa tũronire the last 2 weeks nĩ signal nĩ dalili atĩ muungano ũrĩa wao na mũndũ ũgwĩtwo Kenya Kwanza ndũrathiĩ wega
ko ne signal na rute ya gwika atia ya kuruga riu ni opportunity raceri ya gwika atia ya kuruga tondu gutiri hindi angikorwo agitwira ati we me hamwe na mundu ugwitwo mutongoria wa bururi ugwitwo Ruto na muthenya mwena uyu ungi mundu ugwitwo Sifuna aroiga undu totally different achoka agatwira ati nake Sifuna ri no mouthpiece ya mundu ugwitwo ya kiama they need to be clear who is fooling who here mugai kurigana yue tondu urathi handu kenya gutire arimu ene mo wathi handu ukaigwa mucemanio Sifuna akaria akauga ni thirikari ya Kenya kwanza na no nyitanire nginya na former deputy president Rigathi wa Gachagua gukorwo tukieheria Ruto 2027 gukorwo makieheria kai murauga mwe hamwe atia riu ona andu a Jubilee ndio niki mararia cia ODM wi tondu maria ona kiama kia ona githura igoti ithu tutire igoti ithu ni democracy turo Sifuna ndakwirona Raila angikarira hau no democracy na ndangije kondu tu ni etikitie gukararania na miario na maoni nikuo guthondeka kiama kiu gikarite ki hamwe miaka 20 na ti minyinyi Sifuna niwe wale KICC na gicaina maundu macio koguo marega gwikika ri why Saturday Raila oigire ni megu support Sifuna na ni megwitana kiama nigetha mone maundu maria mareka atia mareka Sifuna kuga no athi kwirigathiri ucio ti uhoro as long as rigathie mwana uria wagiri we oguo Ruto akararirie makararirie na andu a Mount Kenya ni maundu maria mereire ithue maundu maria sainire wa mbere no muhaka arihe andu family iria kuri hoti wega no thirikari no muhaka yonanie ni anyita mukonde uhoro ucio family iria cioragirwo andu aria monjete ona he andu mundu nderire atiriri kai thirikari ino yagite mbeca he handu iritwo ni athungu he handu ekigina kiheanagwo gia cionje nikio maroiga andu marathwo maguru ngona ta marenda kuongerera namba kurathwo ta milioni maguru nigetha mbeca ikoima niguo ndirona ntaka mubango kaumena ko tondu gutire kundu mataraia mbeca na mukonde omwe twekirire ni corruption no muhaka corruption ithire tondu ti ati guku gutire mbeca ona mbeca cia githomo ciekuo ni kuo cioetwo ikarorio njirengi koguo maundu macio Sifuna araria na maria munene wake mararia Babo Wino a Orengo ithu othe twi hamwe ni njira imwe turetha iyo ni democracy ya ODM ya thi murona aya ni tugucoka kuri weno itanakiria gathoni kiama kia Jubilee nywe murugamo wanyu ukinyite kwa ndagika ino wa mbere twambe tuge na ni ngoda njuge na mugambo munene na thikiririo na in particular my brother from ODM waigwe kiama kia Jubilee utire maturagia we kiama kia Jubilee mwena uriku we wa kanini kana yo wa Sabina kana yo wa Kioni riu kiama kia Jubilee ni kimwe kira gitongoretio ni His Excellency the retired president of the Republic of Kenya Uhuru wa Kenyatta utikire kiamba gitagatu challenges twakio na tomatoto tuothe ri as a party ni turatwika addressed and I'm sure it's a matter of time wanjie kuona na ithu tukiactivate kiama gitu already twajitie gwika uguo na ni kiraigwika na gikendwo na gikaiyukio na njira nene muno and I want to believe dikio gikorwo they to be the party to beat thini the Mount Kenya region and by extension regions ige cia Kenya tondu twina presence in more than 20-30 counties thini wa bururi uyu koguo kiama kia Jubilee ri kiho na nikirathie na mbere na ithuire tutigithie kuigira nyumba yene kindu kiria tutegwika mundu wa ODM muiga atiriri ati maundu maria mothe macirite macirite na Kenya kwanza ri ni mahingite ni ndio no ndu mwe uhingite ono ucio rero wa thitima ni ndi kuria gicini kuria ikaraga tondu kuria ni ngiikaraga thitima ciora rucini thaa 4 icoka thaa 11 mande cikora ringi nigi rucini muthenya uyu ungi igacoka Kenya begura gento gucoka no ndu sorry ni tugucoka kuri we no kwa ndagika ino ndirenda twambe tuikirie mwena uria ungi kuri gathoni nake atumenyithie enao tugithiaga na mbere na ndereti ya muthenya wa muthi no kiririkane ningi no tukuhungura thiini wa matura gathoni
Thegio muno gishimo na ni muratutwarithia wega mukiro ucio ngi wa studio nani mwena uyu ngi wa studio turi na Kimani Mwangi na uyu ni muthathauri wa maundu megi utongoria uyu no gukorwo ari gatakati mwena wa Jubilee na wa ODM wakanirira agaikorwo akirehe mugambo uria ukiri na kana utari na utara egemera mwena o wothe nigetha akorwo agituteithiriria kumenya turi ta bururi turorete ku ona tukiugaga ati thirikari ikiri na wiguithanio ucio yagire naguo na mwena wa ODM na Kimani ngonyite ugeni guku kwa Inooro TV karibu sana. Ngatho nyingi muno nundu wa kuhe kamweke muthenya wa umuthi tuke ona tugicire na andu itu gikuyu gitwiraga kwaria ni kwendana tigutua cira nikio tukire guku muthenya wa umuthi koguo ngacokia ngatho muno. Na reke twambiririe o hau bwana Kimani miario iria iriga kurutwo kiumia kihituku ni mwandiki wa kiama kia ODM Edwin Sifuna we uramitaura atia ona gutwika ni okirirwo ni mwena umwe wa mwaho wao ningi mutongoria wa kiama kiu aroka arauga ena wiathi wa kuga uria araigwa ngoro yake kienda miario uramitaura atia? Gucokia thutha hanini njuge atiriri gikuyu kiugaga ngare ndithiragwo ni maroro na mathai matwiraga wambui mĩcore ona ũngĩmĩikia rũĩ yauma no ĩriuma na mĩcore yayo. Andũ maticenjagia ũngĩthoma history ya ũrĩa maũndũ mekĩkaga. History ĩtwĩraga angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tuthomaga kuma kũrĩ history nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ tuthomaga na nĩkĩo history ĩikaraga ĩgĩcokagira. Nĩ ũndũ andũ nĩ mendete gwĩciria mũndũ no acenjie agarũrũke atuĩke mũndũ mwega na andũ matũragio nĩ hope ya atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra rũciũ kũrĩ ũrĩa marĩ ũmũthĩ. Nĩkĩo wonaga andũ magĩthondeka coalitions na andũ magĩciria nĩ tũgũikarania na maũndũ magĩre ona kĩhiko. By the way andũ mahikanagia nĩ ũndũ wa hope atĩ nĩ megũtũrania mendaine magĩe twana magĩe indo mathereme. But then history netuonagia it isn't necessary atĩ no nginya wĩikare ũguo. Raila Odinga nĩ akoretwo ũteti-inĩ kwa kahinda ka mĩaka 50. Gũtirĩ mũteti twĩnake mũũgĩ bũrũri wa Kenya ta Raila Odinga. Over time Raila Odinga nĩ amenyire atĩ to nginya by the way ũcagũrwo president. Waga gũcagũrwo president nĩ kũrĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga hybrid coup. Nĩ kũrĩ kĩndũ athomi twĩtaga military coup. Military coup nĩ ĩrĩa jeshi ĩgĩaga na mutiny ĩko ya thirikari. Raila Odinga nĩ athomete makĩria akamenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hybrid coup. Hybrid coup ĩkagwo through manipulation. Koguo no ũthondeke thirikari ũmũthĩ ndĩmĩgarũre na andũ matinamenya nĩ ndagarũrire thirikari yaku tondũ ndinetha jeshi ndinoka ndakũruta State House ndeingĩria ho. No in actual sense nĩ ndagarũra thirikari yaku through manipulation ya structures iria ikoragwo kuo. Ũguo nĩguo Raila Odinga ekire na Kibaki ĩkĩruta wĩra in 2007 agĩka the same na Uhuru in 2018 na ĩkĩruta wĩra akĩmenyera this thing nĩ ĩrutaga wĩra tondũ ona no ekĩte guo na Moi in 2001 na ĩkĩruta wĩra kana around 1999 depending on how you look at it. No wacokerie na Ruto. So what Raila Odinga does is simple. Etagĩrĩra wathondeka thirikari wa mũhotari akanjia process ya intimidation ya maandamano. Nĩoĩ by the way atĩ mwathondeka thirikari no mwemenana. Like in this case yetereire nĩoĩ Ruto na Gachagua no memenana somewhere somehow. Tondũ ũngĩmarora nawe andũ acio erĩ ũmwe ndangĩtuĩka mũnini wa ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa political structure yawe hana. Eri na gĩthũngũ tũmetaga strong men. Now ndũngĩgĩa two strong men nĩ ũmwe akĩdeputize ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mabũrũri ta South Sudan gũgatũra mbara rĩ nĩ ũndũ wĩiguaga andũ acio erĩ marĩ general cia jeshi. No rĩu ũmwe atuĩka mũnene ageciria mũndũ warĩ strong na kũrĩ we military no atuĩke mũnini wake. It doesn't work that way. Tondũ nĩguo mũndũ atuĩke mũnini wa ũrĩa ũngĩ ona Biblia yugaga ũmwe no nginya atĩkĩre ũrĩa ũngĩ na mwathĩkĩre. Na ũngĩkorwo ndũmbĩtwo wĩ wa gũtĩa na gwathĩkanĩra ndũngĩhota kwĩnyiheria ũrĩa ũngĩ. So Raila Odinga nĩoĩ Gachagua na Ruto matingĩtũrania
na nĩ amenyaga at one point prove importance yake nĩ magaform coalition na Ruto as he did with Uhuru, with Kibaki and Moi. So but then Raila Odinga nĩ mũũgĩ nĩ ũĩ andũ macagũra thirikari macokaga opposition. Koguo no nginya atigie kũgũrũ kũmwe opposition na kũrĩa kũngĩ thirikari-inĩ. So ũrĩa Raila Odinga kĩta nĩ kũgayania andũ ake na ikundi igĩrĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Central tagwo Kaluma. Gĩkundi kĩu ũngĩkĩra Ruto nĩ mũũru no gĩkũrĩa na magego. Nikio kĩũĩ thĩna wa bũrũri wothe nĩ Gĩkũyũ na nĩ gĩtwĩraga kaingĩ no na gĩkauga nĩ kĩmenyete rĩu thũ ciao nĩ arĩkũ, na wĩra wakĩo nĩ gũpraise thirikari na kuga ũrĩa thirikari ĩ njega. Nĩ kũrĩ wing'i ũngĩmĩrora nĩ ũkũmĩona, but because Raila Odinga is Raila Odinga na no nginya atigwo arĩ Raila Odinga nĩ arĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa Orengo na Sifuna. Gĩkundi kĩa Orengo na Sifuna nakĩo nĩ gĩa kũnyitĩrĩra space yake opposition. Koguo wĩra wakĩo nĩ gũikara opposition na kwaria ta me opposition. Koguo Raila Odinga akoragwo ahana rũhiũ rwa cuũndĩ rũtemaga mĩena ĩrĩ, thirikari-inĩ na gĩkundi kĩmwe, opposition na gĩkundi kĩmwe. Ũmũthĩ Raila Odinga rĩ mwahũra Sifuna nĩ ugaga mũtigane na Sifuna ekete ena wĩyathi wa kwaria ũrĩa ekwenda. Mũngĩhũra Kaluma no ekũmwĩra ona Kaluma mũtigane nake na wĩyathi wa kwaria ũrĩa ekwenda. Tandũ andũ erĩ mara-serve narrative ĩthondeketwo wega, twĩ opposition na twĩ thirikari. The only way ya gũkwĩra kana kĩrĩa narrative ĩroreirio nĩ kĩndũ kĩmwe, no tũikare thirikari-inĩ nginya mũico, interest citũ cingĩcabwo wega tandũ twĩna andũ maramĩrũĩrĩra, no tũcoke opposition tũngĩaga gũtuĩka tũtinagia kĩrĩa twendaga from this angle. Now, mũndũ ũrĩa ona ndaiguĩrĩra tha rĩ nĩ William Ruto, tandũ nĩwe wathire gĩthaka getha Wambui Mũrĩndũ nĩ ũndũ nĩ eciria Bunda ndĩraruta wĩra mũno na Wambui Mũrĩndũ ena hinya, agĩciria no aingate Bunda atigwo na Wambui Mũrĩndũ. Unfortunately for him, nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Wambui Mũrĩndũ ĩtũraga mũtitũ na ikaraga hakuhĩ na andũ. Mũthenya nĩ cirĩithanagia na Bunda na ng'ombe noyo gwatuka ĩcokaga kũ gĩthaka, na njĩra ĩngĩ tugaga you cannot tame a zebra. But in his ambition nĩ ecirĩtie because a zebra nĩ nene na no ĩhote gũkua mĩrigo wega ĩngĩtĩmwo rĩ nĩ kũmũrutĩra wĩra mũingĩ kũrĩ ndigiri, akĩingata ndigiri akĩgeria gũtame zebra, na zebra nĩ yanjĩtie kuonania by all means ĩna interest cia gũcoka gĩthaka. Rĩu rĩ hwaĩ-inĩ gwakinya rĩ ndagakorwo na Bunda na ndagakorwo na zebra, na nĩkĩo ngĩthoma ngathĩti ũmũthĩ nĩ manjia strategy ya kũgeria gũcokia kĩrĩma na njĩra nguhĩ nĩ anjia gwĩciria ona Bunda ĩno tũngĩhota kũmĩthaitha ĩcoke mũciĩ tũkĩone kana rĩngĩ no tũgĩikaranie na ciĩrĩ nĩguo ĩno ĩngĩ ĩngĩkora tũgatigwo na Bunda. But unfortunately for him it's too late. Na rĩu angĩkorwo ũyũ nĩguo mũbango ũrĩa Raila akoragwo naguo hĩndĩ ciothe, tarĩu kwa ihinda rĩrĩ ũguo watũtarĩria kũrĩ na mwena ũrĩa arĩ naguo ũrĩa ũngĩmũtetera kũrĩa kwa mũng'ethanĩro na arĩ na mwena ũyũ ũrĩa ũratetera mwena wa thirikari, andũ arĩa matũire mamũrũmĩrĩire tondũ nĩ akoragwo ena hinya mũno arĩ mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ akoragwo akiumbũrania maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ, na nĩ gũkoretwo na ndereti cia atĩ nĩ arathiĩ atete hinya wake wa mũng'ethanĩro na nginyagia base yake kũrĩa akoragwo na hinya mũingĩ mũno. Kũrĩ na ũgwati angĩkorwo andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra matigũtaũkĩrwo nĩ mũthako wake ũrĩa arĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Raila Odinga andũ magĩrĩirwo ningĩ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra nĩkĩ? Wa mbere, ũtongoria wa bũrũri ũtũire na kabira igĩrĩ, na kabira ici ingĩ ciothe rĩ tũciĩtaga Western Alliance, nĩ kabira iria ciĩ mwena wa west wa bũrũri. Kaingĩ kabira ici ndeuga kabira iria ingĩ nene itarĩ cio na ũtongoria, Luoland na Aratao nĩo twendaga gwĩta Western Alliance, ĩno ĩngĩ tũkĩmĩta Mount Kenya Alliance. Now, andũ aya marũmagĩrĩra Raila ũndũ wa mbere nĩ ũndũ nĩ monaga nĩwe wĩna chance ya gũgatuĩka president raithi kũrĩ andũ angĩ othe kuma mwena ũcio wa bũrũri. Koguo mamũrũmagĩrĩra nĩ ũndũ nĩwe wĩ hakuhĩ gũkinyĩra kũrĩa mathiaga kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Ũngĩkorwo nĩ warutĩte andũ kombo-inĩ na ũkamerĩra nĩ ũkamakinyia ũthamaki-inĩ na mone nĩwe wĩna ũhoti rĩ, nĩ megũtũra nawe nginya mwathiĩ desert
nĩ ũndũ wa hope atĩ nĩ ũkamakinyia kũrĩa mendaga ona gũgakinya nao maugage nĩ marutire president bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mamũrũmagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa monaga. Raila nĩ mwara mũno atĩ angĩnyitana na thirikari ndambaga kwĩhang'ĩra, ambaga kũhang'ĩra andũ ake. Manyitana na thirikari tarĩu nĩ ũraigua Bwana Gĩchini akiuga nĩ maheire thirikari experts. 3 experts maheire thirikari. Thirikari ti kwaga yagĩte experts. Ungiuga atĩ John Mbadi arĩ mwega kũrĩ Professor Njuguna Ministry ya Finance. Ona Kamau Thuge ũrĩa Central Bank Governor na kono makĩendaga rĩ. He's 1,000 times better than John Mbadi. Ona ũngĩgĩcoka na Kimani wa Icũng'wa ũrĩa makĩrĩ nake Gĩkũyũ-inĩ. He's a finance guy. Kimani Kuria uria menake hau nĩ degree ya finance ya PhD areka. He's a far much better guy than even Mbadi in terms of finance. Kuguo ti expert maheanaga. Raila Odinga ethaga andũ arĩa mekũigwo strategically, maigwo strategically positioned, mahote kũgaĩra andũ ao indo. Ũngĩtara last time twĩrĩga kũigua Siaya nĩrĩga kũheo project cia 1 billion cia thitima. Maũndũ ma matingĩekĩkire kwa Raila Odinga ndageithanirie na Ruto. Kuguo Raila Odinga ũrĩa ekaga kũiga andũ ake hakuhĩ, aingĩra thirikari ambaga gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ indo iratwarwo kwao. Egũthiĩ a negotiate mabara, athiĩ a negotiate thitima, a negotiate maĩ, a negotiate stadiums na indo iria ingĩ ciothe. Kuguo andũ ake nĩ monaga ũguni wake gũthiĩ kũ thirikari-inĩ, tondũ wambe ũmenye for a very long period Western Alliance nĩ matigĩtwo thutha mũno democratically kana kina development nĩ ũndũ wa gũkorwo me opposition. Kuma rĩrĩa Raila Odinga anjirie kũgĩa thiritũ na thirikari na andũ makĩona wagĩa ndũgũ na thirikari nĩ kũrĩ indo na ithuĩ tũgĩaga rĩ, makĩmwenda makĩria. Kuguo Raila Odinga na 2007 ya Gibolt utacoke mwena ũyũ. Gikundi gĩake gĩothe nĩ gĩatuĩka rejuvenated. Hope ya atĩ ningĩ no asupportwo nĩ Uhuru rĩa kerĩ. Na gũkĩrĩ rĩu thaa ici mwena ũcio rauga Bwana Kimani mwena ũcio wa Meta Western Alliance. Thaa ici ti ta tene kũrĩ na andũ angĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria matiania na andũ acio megũtũra me hau. Raila angĩcoka opposition ekũma eclipse yothe. Tondũ Raila angĩcoka rĩu ona tigane ũrĩa rĩu nĩ akũrire mũno rĩ. Gutiri mũteti ũngĩ compare kana ũngĩ cast kĩruru kĩnene kũrĩ Raila Odinga. Ũmũthĩ rũciũ angĩcoka opposition. Ũkuona na Nchorari mamweherea na atuĩke nĩwe chairman wao. Tondũ that's Raila Odinga for you. Na nĩoĩ kĩrĩa akoragwo akuĩte atĩ nowe wika ũkaga atĩ Raila Odinga angĩcoka opposition rũciũ. Andũ arĩa ũmũthĩ ũrona marakarĩtio nĩwe mangĩkena mũno tondũ nĩ acoka harĩa matũire meriragĩria ikare. Right? Kuguo Raila Odinga ũrĩa areka nĩ gũthaka mĩthako yake ina wetha atĩ ndarĩ kũndũ ekũlose. Ena andũ we mena Ruto nĩ maronania ta me hamwe, no ena andũ marera opposition ona inyuĩ tũrĩ handũ hamwe. Rũciũ angĩenda kuma no aume na angĩcoka opposition. Mũngiuga atĩ Raila ndarĩ opposition na Sifuna atũrĩte ahũrĩte Ruto. Mũngiuga atĩ Raila ndarĩ thirikari-inĩ na Kaluma atũrĩte ateteire thirikari. Kuguo Raila Odinga ahana thambara, ena mĩena erĩ, gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ na gũtirĩ kũndũ atangĩcoka. Yes. Thank you muno Kimani Mwangi, na no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Laikipia, tũkorwo tũkĩigua aikari a gũkũ marĩ na marĩkũ ma kuga. Thengi muno Gĩchimo Joseph na Gathoni wa Njihĩ ndamũkĩra ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu wega au atĩ na gũkũ tũrĩa gũkĩhana karĩra nĩ kahoreru no kũkĩrĩ na kaheo kanini na tũkĩrĩ na ndereti na atongoria me ha matũra tũkĩrunga igĩrĩ ciĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo thirikari-inĩ, hihi gĩthagathago gĩkĩ kiumanĩte na hihi nĩ kũtwerekeire na ndigũkĩenda kwaria mũno magĩtũhe ũhoro hihi nĩguo nyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku hihi no wambie na marĩtũ tũe gĩthagathago gĩkĩ mũrakĩona atĩa ta atongoria gũkũ matũra? Yes, njĩtagwo Cari wa Mbũgũ na ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nyahururu na ngĩenda kwaria ũhoro wa gĩthagathago gĩkĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gũkinyĩte handũ atĩ andũ o enyewe matirehokana, arĩa me thirikari-inĩ matiraria na mwario ũmwe. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩngĩ ũrerwo nĩ mũnene waku tiguo we ũrenda kana nĩ ũrona gũtiagĩrĩire, no nĩ ũigĩtwo hau thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ kando
na gutwarana na mutaratara wa bururi uguo gitumi kiu nikio kiratuma kaingi wone andu makiria maundu matiganite tondu nginya meciria na mioroto thini wa maundu maria mareka ndihanaine. Yes, hihi tuikiria andu ethi marauga atia hihi wingi maundu maria turona thirikari-ini ona thini wa kiharo giki kia uteti? Nĩ ngatho Mwangi na nĩ ngatho Inoro, njĩtagwo Dennis Ndereba, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Laikipia. Njuge niĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩtũrauga congratulations to William Ruto, tondũ rĩu nĩatuonetie atĩ ũtongoria mwega ti gũthurwo mĩaka mĩingĩ 15 atĩ ũmbunge 10 deputy president na president, no nĩatuonetie atĩ ũtongoria mwega umana na kũrĩ Ngai, na nĩtuonete atĩ andũ aya othe tũkamekĩra mbathi ĩmwe na tuge nĩ one term no the mainũke tũgĩe ũtongoria mwerũ, mũtongoria ũrĩa thikanagĩrĩria na ũtongoria ũkũnderiva kũrĩ Wanjikũ. Hihi thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũtukanio mũrahamiona atĩa na maũndũ marĩa kũringana maũndũ marĩa tũraigua? Thirikari ĩno ĩretwo broad based government, no ithuĩ tũramĩona ta broad based government tondũ nĩyo thirikari ĩrĩa yũragĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria. Nevertheless nĩ ĩtũmĩte tũmenye atĩ governance ndiumanaga ũguo, ngana governance ti gũthoma PhD no getwo ndagĩtarĩ. Governance nĩ kĩheo na nĩ kwenda gũthikĩrĩria andũ na kũmatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Therefore nĩtũrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na ODM mathiĩ na mbere na kwaga gũtungata andũ tondũ nĩ tũkamaruta 2027. Ucio nĩ uge wake. Hihi tuigue mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, hihi no ũtarĩrie na wambia na marĩtwa maku, mũrona atĩa ũtongoria ũrĩa tũrĩ naguo kwa kahinda gaka? Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti ya Nyandarua. Ithuĩ ta atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ tũrona kwĩna gĩthagathago kĩnene mũno, tondũ nĩ kwagĩire hĩndĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩa mũcukacuko thĩinĩ wa bũrũri mwaka wa 2024 rĩrĩa anake maumĩrire nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ wathani mũũru, na rĩrĩa maumĩrire kwagĩa gũgĩkinya handũ gũkĩoneka bũrũri ũyũ no ũgwe na uingire moko ma jeshi marĩa tũtangĩenda, tondũ tũrenda democracy tũre, twenda bũrũri ũkũre na mwananchi akona wĩyathi wa kwĩyatha, tondũ thirikari ya jeshi ndũngĩuga ũrĩa ũrenda kana wĩke ũrĩa ũrenda. Na nĩho our party leader Raila Amolo Odinga na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto maikarire thĩ kĩgabura magĩthondeka thirikari na ndĩarĩ na mĩthingi mĩiganu, magĩthondeka maũndũ na irakĩa na experts, na nĩkĩo ũrona kwĩna gĩthagathago tondũ ti thirikari yarĩ bangĩku. Thirikari ya Ruto yarĩ thure no ngina ĩrĩ nja na ndinaigire yothe nĩ ta kagũrũ nuthu na kĩ, nĩkĩo rĩu tũrona maũndũ matiratwarana wega. Nĩkĩo ta rĩu ũrakora mũndũ ta John Mbadi nĩ waziri wĩrutĩire kũruta wĩra, no tondũ araruta wĩra kwa Ruto ũrĩa ũtarutĩkaga ũrutagwo ũrĩa Ruto arenda, nĩkĩo Mbadi arauga gwakĩaria ati gutire mbia na Ruto akenda gukunĩka andũ ati kwĩna mbeca, na korwo nĩ gũkĩrĩ nĩ kũruta angĩrutĩte ti kuga na kanua na kugira kanitha-inĩ. Koguo ithuĩ ta atongoria ODM turauga Raila ehĩkahĩke tutanathiĩ mũno mũkataba ũrekanie nĩgetha twĩbange ũrĩa tũkuoya thirikari 2027 ya ODM. Hihi no tuge kwĩna mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari? Wa mbere gũtirĩ handũ haga mũng'ethanĩro, angĩkorwo nĩ ciaca tũrahũra. Kwĩna mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari yo nyene, kwĩna mũng'ethanĩro thĩinĩ wa ODM, kwĩna mũng'ethanĩro thĩinĩ wa UDA, ona ciama iria ingĩ noguo ihana. Koguo harĩ ciaca gũkorwo na mũng'ethanĩro rĩ nĩ kũmatia democracy na gũikara bũrũri wĩ mũnyitanu wega, nĩgetha morania ciũria mwananchi ndangĩnyarirwo mũno. Mũno ngũhatũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda toguo wakigwa nĩ atĩ kũrĩ na mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari na nja wa thirikari, no hihi twerekeire ku hihi kĩu no kĩũria tũgũthiĩ na mbere na kwĩyũria ta Kenya tũgĩtagira tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ na ithurano ciĩrekeire mwaka wa 2027 na kuma gũkũ taũni ya Nyahururu handũ-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari a kũu Nyahururu, na Kimani tutanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ twaigua ũrĩa aikari acio a kũu Nyahururu marauga kũrĩ mũtongoria ta Raila angĩkorwo ena kĩoneki tũkiuge gĩa gũkarũgama mwaka wa 2027 ndangĩtigĩra gũkorwo akĩhakwo maroro maria marahakanio na thirikari, okorwo nĩ maũndũ megiĩ andũ kũnyitwo nĩ mĩgwate, okorwo nĩ andũ kũragwo marĩ mĩrũrũngano-inĩ, o tũkĩmenyaga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa meranĩte atĩ nĩ mekũninwo nĩgetha metĩkanĩre gũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Wa mbere nĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga political science gĩtwo political science na ti atĩrĩ nĩ atĩ siasa nĩ nditũ mũno, na ũteti ũngĩthoma nginya andũ arĩa marehete democracy rita rĩa mbere rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ metaga democracy by birthright na guided democracy. Makauga democracy by birthright is the worst form of government, tondũ tũheaga mũndũ wothe kura akinyia mĩaka 18 tũkamwĩra thiĩ wĩikie kura. Guided democracy ĩheanaga rũgano ĩkauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũngĩenda gũthiĩ iria-inĩ rĩ na twethe ndereba ũrĩa ũgũtwara meri rĩ tũngĩrehe kamiti ya andũ arĩkũ matũcagũrĩre ndereba ũrĩa ũgũtwara meri,
tungirehe committee ya andu manathie iria-ini moe maundu ma iria-ini niguo na magiuka gukuria ciuria ri nimekumenya kana wi qualified gutwara meri na njira ingi kauga democracy ria ngiruta wira itagwo guided twambe tuthomithie andu systematically tariu ngone syllabus tugie na syllabus ya guthomithia andu gucagurana niki mutongoria no tumathomithie uria tumathomithagia mathabu ngina form 4 mundu ucio agithi guikia kura ni athomete githomo kia makiria ma miaka 12 niguo agithi guikia kura ni mundu mugi no ateti matingitikira uguo tando ni moe psychologist matweraga in the heat of the moment andu othe matieciragia logically Raila Odinga ni mundu uthomeire uteti kwa na ka practice miaka 50 nio andu mekiriganirwo ta kiangiri umuthi angiuga Ruto ni muru na andu aria angi othe marauga Ruto ni muru ni atuika marata wao na andu ni mariganirwo mahitia make Gachagua aratuire marianagira na Ruto na atwiraga ngina uria Ruto emwega in fact ona nerete andu waumagara bathie maandamano ndugeterere thigari kuhure kiss no muthi no arauga gutiri kindu kiuruta thigari iria iroraga ciana o iria ugaga mumagara muthie maandamano mugikate na gutiri andu na gutiri mundu mwendekire matagacagua ni undu andu ni mariganagirwo na ihenya tando utatiugaga people are simple of mind so overtaken by their current situation ate andu ni ahuthu mweciririe na ni makoragwo mahotetwo muno ni maundu maria mamaikarire ati kungikagia mundu wa maheni ndakaga andu akuhenia arafu andu matiuragia indo igiri moragio kindu kimwe ndugatuhinyiririe ungiuka mwena wa andu aria marauga ndukatuhinyiririe andu makuaga wi murata na magakwamukira hau na nikirona ngina ateti aria me UDA watuka no makora macoke mwena wa DCP Mount Kenya tando moe andu ni ahuthu muno mweciririe na andu matire maundu maingi mendaga werira ufatithio ni uguo no watuika umwe wao mundu wakite wira rucine twerirwo no ria wokite hoine marihirwo mushara wikite ate kugo andu aria moyo teti ni moyo kumanipulate andu ni undu ni moyo andu they are simple of mind undu ucio no woneke tari undu moru kuga but history has backed it up ate umuthi ndirabatara guikarania na tho cia andu ngina hwaine njoke njure ngianagirira uria tho icio cinjuru na andu mauge ndi umwe wao na tutwarane rugendo tando kiria andu mekwendaga no na icio ngiuria andu megukwira Gachagua ni areka wega muno tando ni arahura tho itu kana ni akarugama kana ndakarugama kuku ngene tukari hinda riu riekate koguo what matters to people ni ate ni wa join team yao muhure kiria mareciria ni tho yao Raila Odinga nge join team ya opposition yumuthi kuhura kiria andu mareciria ni tho yake William Ruto egukorwo murata wao Thegio muno bwana Kimani na ni tugukorwo tugicokereria ugitutaririe angikorwo uteti uthakagwo na njira yo hihi uthii wa na mbere wa bururi ukagira ha hindi iria siasa cirabangwo na njira ya muthemba ucio no kwa hinda riri reke tuthie mukiro uria ungi wa studio kuri Geshimo Joseph tukigwe kuma kuri ateti kana uguo turerwo ni Kimani niguo matuonaga Thegio Gathoni ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka riu mwena uyu ungi wa studio ndiriona muthuri Timara Rondo mwena Gicini thiini wa studio Gicini tugicokereria nawe no akigua ati kunyitana kwa ODM na thirikari nita kiana meohire ngingo metereire muthenya wa gucurio reke njoke thutha njuge ati muthenya uria Gachagua impeachirwo matiumire thirikari-ini na mundu ni adonatete ma PS ma minister anene a parastato na immediately tukigia na minister ungi wetwo Kabogo Mutahi Kagwe na Kiriki Kinyanjui na munene wa KRA Muriithi riu ri wori ya Kimani na kuu barabara-ini ri raire thirikari-ini na ni kamera nyani kudure tugikuo nikio kingi thirikari niyo maroiga ithwe twathire kuhoria mwaki tu nyumba ino twita Kenya gutire hindi tukoima Kenya ithwe na kuma hindi yo Moi mari na Raila hindi ya IPPG Interparty Parliamentary Group Raila ni democracy ethaga thiini wa ithurano-ini citu na democracy
na riria agwa ni kanya tukoragwo tuonete ga guthondeka democracy tukite tugithondekaga ithurano tariu na ndiko ni roiga yathie parliament yahitukio ni roiga kura cia president uria igatarwo Raila tugothia thirikari-ini Gachagua na Ruto mehita Raila akiinuka makoria kihingo-ini gwake makenda guteithio wira ti Raila othia gwetha thirikari ukumietha kuna andu ni mehita nio mokaga utuku gwetha muthe akamera aca na turona kura citu itiraiganite tuteithie tuonie uria gwathanagwo nake ndaregaga ndukimanidaga twire Moi ni mukigu Kibaki ni mukigu Uhuru ni mukigu na Ruto ni mukigu no nio mathura no mathurwo ri mathithi ya nguri angimani moka kwira ira tu ni maramenya mundu ria wajirie democracy ni wocio na ndakoragwo na uru na Kenya gutiri kindu gibata ta mundu ethiini agithuguma na nja ukire na nja agithuguma thi ithue twi hau thirikari ni ongoro muroiga twi thiini tutikurega no ni turathondeka na to mwaka badia igirari Kimani moiga repression ni mugikuyu ucio niguo tureta ukabira kuri andu aingi muno athomu na to mwaka badia ngirekirirwo Raila araheirwo ma PS 16 no akuma gwake ni aya ungi uthi ukaigua Kilifi Mausabit arekira kabira cio kinya arekira mundu wa Nyeri ucio niguo wathani uria twendaga ithue tariu ni tunde mugikuyu ri ona mwecimu ni ajira rimwe wairire ukihana na acio ri ti kuga ati githumo gutiri andu eru aca ithuothe turi a Kenya na nikio rona Raila ni symbol of unity na ni urona gutiri kanitha uri wokirira Raila ni kunyita na Ruto tondu ni aratariirio wega muno aroiga ri agency moimirire na ndiko ndira implemento na niyo ari na maundu macio mandu anyinyi ahurirwo thimu ni former president Uhuru akirwo niwe senior most thi mwarie na president muhorerie bururi tondu thikwe ya keri president ni tania parliament gukihitukio watho jesi sikiuka tauni koguo bururi ndwathiete na njira iria ekite atia yagirire Raila ungimurora ri na no ngiuria thikiriria na kinya Kimani andike handuri ici ni agency ni Ruto na ke Raila gatagati kundu kuria ngiathanira raithiri ni ku agency no ti ku Ruto ehithete mĩaka 5 no agency itihitite ti thirikari endaga gwathana endaga kwaria na thirikari ya iho mahorerie maundu nigetha mahorera ri twajie kuona githurano wa mbere hindi ya agency muririkane gutiari ruhonge rwa IBC iyo ni deja pio tondu thirikari iriho ingikiuma ri ni hamangiamba githurano na nwaigua ruhonge rwa githurano rutiriho nikionire wega tucokaniririe aria me thirikari aria me mpinzani nigetha tuikare tuthondeke ruhonge rwa IBC ni rwathondekirwo andu matige kuragwo maundu macio haria tukumirira ri tukumirira githurano kingi nie kiria ndirathura muno ni ukabira mugikuyu njokererigi niendetwo muno ni kabira ciothe tondu wathi tauni ciothe ndungia kuigua atiriri he mundu urendia maguta ma tawa he mundu urendia ngwaci maundu macio mugikuyu ni munyite ugeni muno na tungiuga ati mugikuyu niwe ati urahurwo ri ni tukuhitia muno tondu ni ahotete guikarania na makabira macio mangi mothe andu ni marie uhoro wa Kenya ti marie uhoro wa mugikuyu na angiko Ruto Raila mundu etirwo Gachagua arari thirikari aroima ri niwe urerwo wi iguru ri nake Raila oima ri ndagikorwo iguru wake tu niwe tura opposition mara no agithikiriria gicini kuringana uria arauga no ringi ona ngi ukiongagirira hari point yake kiuria kingi ni uhoro wigie kiama kia ODM kwa rita ria mbere atongoria aya ethi ni maronekana njira nene riu makiambia gukararia atongoria aria maikarite gwa kahinda karaya tutikuona ODM riu gukiahukana ona ngi mambie kwirugamia maria andu kiumbe
na nä kä å ria kä ega tondå wa mbere twarora må tongoria å gwä two Raila o toguo tåiga nä akoretwo thä inä wa politics mä aka 50 mä aka 50 nä kahinda karaihu må no nä almost mä aka terä a moitå maikarä two na gå tuä ka nä tå gä kä ra kä rä te nini na nä gå kinyaga hä ndä ya ituä ka tå gä thiä elections cia 2027 Raila agakorwo hiä 82 83 somewhere there å cio nä må ndå må kå rå må no na ndigwä no ahote kwanjia kunyita maundu ma wathani na njira ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa maundu matiganĩte ma kĩmwĩrĩ nĩ tondũ na mwĩrĩ nĩ ũkũraga ũkagĩkinya dementia na maundu marĩa mangĩ mothe kũu ndĩreciria kahinda gaituĩka ka leadership ya ODM nĩ gakinyu nĩkĩo ũraigua rĩu andũ anyinyi a Sifuna na Babu Owino nao nĩ maranjia kwĩyumĩria monekane maiguĩkane nĩguo kanya kau gakinya makorwo nĩo megwĩka atĩa megũtake over the leadership ya mũndũ ũgwĩtwo ODM from Raila tondũ ndĩ Raila onake rĩ ndakĩrĩ na kĩrĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtũra muoyo forever and ever ona Ibrahim nĩ akuire the father of the nation koguo nake rĩ no arĩgĩkinya handũ a give way to the younger generation na nĩkĩo ũrona maũndũ macio makĩanjia kwĩyumĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM no nyende kũhutia hanini harĩa hekũhutĩtio nĩ mũtabarĩri witũ gwĩtwo Kimani na nĩ wega tondũ niĩ ngugĩte mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ararisk kwanjia kuonekana tarĩ opportunist thĩinĩ wa mwĩkĩre na mugĩre wa politics cia Kenya Kimani atwĩra Raila nĩ kũmenya amenyete ũrĩa politics itwaragwo thĩinĩ wa Kenya yake nĩ hybrid na mũriganagĩrwo na ihenya na andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya koguo arĩa hiana ũrĩa Gĩkũyũ moiga Jagatha ĩragwo ndĩrĩ nyama-inĩ na ndĩrĩ rũa-inĩ ũngĩgũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ hau rĩ he maũndũ maingĩ mũno mekũhiana megwĩkĩka wa mbere reke gũcokie 2022 nĩ andũ anyinyi mũno a Central mangĩoimĩrire rũcinĩ mathiĩ magaikĩrie Raila kura tiga my brother mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini itũ gĩathire gũikia kura kũrĩa gwitũ Ngeca harĩ imwe ngĩonekire ya Raila na nĩ weno kũu kũngĩ rĩ ngwĩciria ithurano icio ingĩ ciothe rĩ ona ta ngiri 40 ngiri 50 so on and so forth no 2022 Uhuru our then president nĩ arũgamire na agĩtũhe ũhoro mũingĩ mũno na agĩtwĩra inyuĩ mwathi haha nĩ muora rũmĩrĩrani mũthuri ũyũ na andũ magĩkararia mũno gĩkorwo na ũru mũingĩ mũno na kinya ona andũ magĩcokereria Uhuru na ndeto nyingĩ na ruo rũingĩ na kũhiana tarĩ kũnyarara na kũmena na maũndũ ta macio no finally Raila nĩ onire kura 1.2 million kũrĩ onaga bote onire 1.2 million kura na akĩgĩa na goodwill nene mũno thĩinĩ wa the Mount Kenya region na Agĩkũyũ acio meragwo matingĩthura Raila. What does that tell you? Agĩkũyũ nĩ andũ ega mũno na ũrĩa Raila areka right now rĩ nĩ gũtehe goodwill ya Mount Kenya tondũ korwo nĩ yathire na mbere I'm telling you rĩu nowe magera rutahĩra na Gachagua na andũ arĩa angĩ othe no tondũ nĩ athire andũ a opposition they did not sit and wait for Raila. They moved on. Tũgũkorwo tũgĩcokereria ndĩramenyithio twambe tũikĩrie oro hanini tũthiĩ kũrĩa thoko-inĩ na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mawoni maku na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩingĩraga thĩinĩ wa matũũra matiganĩte ndũgathiĩ kũraihu. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
hihi niki kia munonagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo cihotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na nĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 500 ma 50. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngerana rua tamidira mundu ma Ngai ni makugegania ngie no ikaundu irutaga ikaingata ngia kawaida no no ndamenyita ona gutie ngia kandu ngimiko. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Tũragĩthiĩ na mbere na gũcira ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa bũrũri na ningĩ ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa ngayũkano thĩinĩ wa ciama oro ũndũ ũmwe na ũtongoria thĩinĩ wa ciama citiganĩte. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũthikĩrĩrie uge wa aikaria kũu tũmenye mareciria atĩa tũngĩgakinya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Waciũri kuma wodi ya Mang'u, na kwa ihinda rĩrĩ harĩa tũkinyĩte ngwĩciria Raila akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya broad based ndamenyaga kana gwĩ kĩndũ kĩrabatarania ta mũng'ethanĩro, no nĩ harakinyire handũ andũ amwe thĩinĩ wa timu ya ODM marambia kuonania he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ ta Edwin Sifuna
riria mararirie niguo na Raila mwenyewe arambirie kuona ni ma kwina thina wikuo thirikari-ini no akiingira ndonete undu ta ucio na koguo ni uthio wa opposition ni uragite biu tondu na Gachagua ndaronekaga opposition is strong ndari atuika opposition ndari ana kona Raila no Raila ni arikie ku realize maundu matarathi wega na he seems to be coming back to his senses ni enda gucoka thini wa opposition koguo kwa ida riri broad based government is already confused nikio raiga Prime Minister of Finance aimete thini wa ODM maundu maria arauga ukaigua na UDA ni maregana namo antoroni Ruto yumiritie kuga sagithomo ni gikurihwo koguo riu opposition ni refati ukorwo the governmental check ndiriho na we are yet to know jeta Eric Monene kuma itura ria gatuko thini wa wadi ya Mangu ni ro njugire githagathago giki giku thini wa bururi wa Kenya etuge hena thina wiho kuma riria Raila Odinga igirie thini wa thirikari tondu ni andu aria monanagia ndari ara decide musimamo wake wa kuonania mwono kana mwono uyu ungi ni tonete mathina maingi makoretwo meku thini wa Kenya na nginya tukarigirate ana kaba riria mundu gwitwo Raila Odinga akorwo thini wa mugethaniro tondu ni ahotaga gutetera muingi na andu magakora magiteithika no tha ici no tugire mugethaniro uria wikuo munene muno no tugire ni raia against the thirikari tondu wa riri ni mukoretwo mukiona maundu maria makoretwo meku emergencies makigeria ku correct thirikari kuruta wira uria warutagwo ni mungethaniro no tugire andu acio makanyita backup njega no mahote guteithiriria bururi na kumitwara na njira iria yagirire no kwa kaida yaka no njokeire mheshimiwa Rigathi Gachagua ngatho no ukorwo ni arahingura andu maitho akamone njira iria tubati gukorwo tukigerera na tukigarura tukicenjia thirikari itu niguo andu marutirwo wira uria magirire niguo uikare gutena maundu maya tukoretwo tukiona thini wa Kenya mungethaniro thaici Raila ndari mwena wa mungethaniro tondu ni ameririo ni thirikari tondu Raila ni mundu wa guikio muhuko abe ni kirio muhuko no riu mwena twona wa mungethaniro uria ugituteithia ni mwena wa Rigathi wa Gachagua ro njuge mungethaniro uria tuoi no ambire ukihurio ni thirikari uria warutaga thirikari mahitia o riria nayo ihititie tugikiaga mundu ugitutetera na tukiaga support thaici no tuge mungethaniro uria twiriga kuona ni anake aya maretwo Gen Z nio marageria kuruta thirikari mahitia o riria nao maria maruta thirikari mahitia nao magakona njira thirikari iramaria na njira ya kari bara tondu nake riu Raila nake ni aingirire mwena uria ingi mungethaniro uria turonaga wa Gachagua na timu yake naguo nambia gutharikirwo so thaici gutiri tuge ati thirikari na mungethaniro na no tukiurie akiria makina hinya haria mbere magerie utindika thirikari maithikiririe matuthikiririe amenye uria anake marenda uria bururi urenda bururi wothe na magerie gututeithia tukione mawira na tukione handu mundu arirokaga akiona kanyamu angikiria na kanyamu wa tondu muturia ni muritu Haya, na wakigwa woni wa aikaria kuria kaunti-ini ya Kiambu kwa muthuri Mara ni menene magikorwo makiheana mawoni mao magitiganite mega maine na utongoria wa uria urathii na mbere na gicini ni waigua andu marauga ati Raila riu ni ameririo ni thirikari na gwiciragia ngithikiriria miario iyo uhoro wigie mwaka wa 2027 Raila kungikinya handu auge expert aria ndaheanire ni marutire wira mwega thirikari irari njega reke tutindike President William Ruto miaka ingi 5 wene ararikirie kuga arateithia thirikari iria ikukinya 27 riu uguo ugakorwo wi mubango ungi na gutiri ndaraca ungiringa utekite atia utakinyite ho ugwenda wekanya handu muheshimio igati Raila ni akurire muno ni uhoro wa miaka ningi mibire mundu hetwo miaka emuoyo na ndikuga andu a America marari akigu magithura Trump ena miaka 80 ndikuga andu a Nigeria marari akigu magithura president wao ena miaka 83 last Monday Bea wa Cameroon ena 92 na aroigire ne gwika atia aroigire ne kurugama ona angikorwo miaka ni miururi president yule yakuwa na 57 na gutirathanwo wega na githaka gitiri kiagaiwo mwene atoige mwene atoigite koguo andu aria maranegena me ODM ri mundu ni kumoimaga agathia geka atia
agetha kiama giake tukiama giki tukirorete tugaka foundation tugakera mahiga tukahura plaster tugeka roofing ate mundu oke kwanjia kuruta maturubari turagirwo ithuĩ tutingĩtĩkĩra na Mount Kenya nĩ tige kuona tari oraira uthiaga thirikari-inĩ nĩ uririkanaga Kibaki president he hindi Njenga wa Karume na Nyasai me opposition maingĩrire thirikari he hindi Uhuru ari opposition leader agĩthi mwena wa Kibaki toraira uthiaga thirikari-inĩ ona ithuĩ nĩ tuthiaga thirikari-inĩ nĩgetha bũrũri wage na ndirona ari mahitia no mahitia maria meho manene ri ni kuona atatu na kura nyingi kwanja ODM heri mwe tuikaraga thi tugakena muno tukona hindi tuhota Mount Kenya makarigwo ni kumekuruta kura mwigaga ciithara kanithi ni takumburio iroimburio hindi tuhuranite na gigathira uga ati mundu arahota na thiko ya gatatu ithu tutimakagio twendaga democracy iyo Raila athi githurano-ini ahotwo to mwaka hote tuogoro yo ni onde democracy na andu monaga tari uru kura icio Uhuru ahotete kurehera Raila ri ndingiuga no uru Uhuru he kindu a delivery 100% kuma mutipate yoka gutiri hindi igi ona imwe andu maikirie kura makiinuka cigitarwo gugithio igoti-ini na magutire mundu ahutirio kiu ni adelifire peace tuenge ni democracy ona riu Raila guthie thirikari-ini ringi aigitwo hau arehe ki arehe thayu ni ungithikirikaniro ni Jona ni ameririo ni thamaki niguo akahunjia ni nebe thamaki icio itiretereire mahunjio tu wira wacio wi mai wi mai-ini riu na ithuĩ ri ituheo ngoro njega to preach thayu tutigane na maundu macio makuga ati aya ni Agikuyu iria ni Jaruo ani ukabira ti mwega ni uguthi ugituhotithagia na tari muthuri uyu ena kambuni yake ri ndakiamba ndagiuka kuria kabira tari qualification no muhaka oke akiuragia mundu uthomete ku uthomeire ki kana mu Jaruo kana mu Turukana nigetha kambuni yake ethi na mbere Kenya ni itu ithuothe na mara ongirora wega anake acio mekwaragia he anake mauga ati ni tamatigirwo gatagati thutha wa mirungano Raila ari gatagati ka thirikari na mbeu njithi riu niwe wi thirikari-ini ugicokagia ukinyithanagia na kiu gia gicini kingi miaka wa mbere nyambe njuge horo cio wa ukabira Mugikuyu ti tribalist Mugikuyu kiria kagari ni effort yekagira muno ya gwicariria na in the process ire akahonekana tarakinya andu aria angi makinya kinyona akonekana ta tarathi against the wishes na culture una norms cia kundu kumwe no Mugikuyu ti tribalist na ni gucokia ringi 22 tondu 22 akone na andu aria marugamite serious contenders agitekia presidency thini wa bururi uyu na Agikuyu either mabutire Ruto kana Raila tondu na Mugikuyu wari hore ari kura na guciare na kura ngiri 30 ona MCA wikurwo MCA thura una kura nyingi ukira uguo koguo the Kikuyus cannot be said to be tribalist ndikio nyanjiririe na kuga ati na gucokeria Kenyans ngatho tondu Kenyans igi ni marona kapati gaka ati Mugikuyu ni etekirire kumira a support mundu ungi utari wake utari wa kuma region yao kana kabira yao tukiari horo wa Raila no horo wa miaka yake nima kuri president yake mathuritwo na ta mundu Trump ona mundu wetwo Biden ari o mukuru ne athuritwo na agathurwo muno ni Gen Z ya America na tutirenda gukiuga ati Gen Z ya Kenya ne yo njugi ukira Gen Z ya America no ndi kuri kuretezi maroraga tondu mundu gwetwo Biden ona Trump ri ndakoragwo akiyumba ati mwana uyu muthe mwana uyu rucio mwana uyu ndari na kiugo nguhuthirite is not an opportunist ni mundu atengemania manifesto yake kana cioneki ciake andu thi ni marahota guciona na magacithoma na either magetikira kana makaregana nacio riu cia Raila ri muthenya umuthe roigo muthenya ungi mwena uyu riu ndungimenya uria exactly kira mundu arenda ungirora ngucanio yake
na Sifuna last week ruwe Joseph wikarete hau ugiuga Raila mwena uriku na nikio ndenda kuga atiriri oke kana age guka opposition ire atutigire to ne atutigire leadership ya opposition ne oirwo ni mundu gwitwo Kalonzo na aria angi tugikoragwo nao na tukimove on tugicoka turagea munyaka muno thirikari ya Kenya Kwanza irate ihiga rere korwa rire haria kona rire gwitwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riu nikio rona kwina opposition is energized but the opposition moved on tutietereire ati Raila agoka second sigana na tuthime no andu gucokia muheshimiwa thutha ndimwire atiriri Kibaki riria arugamire ri he was not a Mount Kenya candidate ari ruo candidate na nikio Nyanza na kuguothe kwa muheire ku tondu ni supportirwo ni Raila na uguo muramuheire nuthuri we ndaheanite nuthu ona hateni na reke ngwire ongoro he mundu ukoragwe committed na kwenda Kenya ni Raila Amolo Odinga. Hai, thank you. Hai, tobe tuthie mwena uria ungi wa Gathoni no akigwa Gathoni maundu uria mahana mwena uyu tuterebe. Thank you. Geshimuna tutanamba gucokereria mwena ureke twambe tuthikiririe uge wa muikari wa kuria county ya Kajiado uria waranirie na mwandiki wa mohoro wa Shuka wa Keri. Hamane twajitagwo Henry Kinuthia kana Turu ndi muikari wa Ngongu handu hetagwo Gicagi nie ngirora uhoro wigie siasa ODM ni kiama gikoretwo kinyitireire bururi uyu miaka na miaka Raila Odinga ni aruriire bururi uyu muno ona ithe Jaramogi no riu kironekana ta aya mararia bande no ni maingirire thirikari nes na ni marateithia thirikari ya Ruto tondu ni Maruto ni ametire ona mwena uyu ungi ni uraregenyuka akimeta maikarani hamwe no riu tariu ndironire juzi nginya Badi araigo uhoro wigie githomo na keraisi akaigo kogo ne maronania ta matari hamwe kogo kiama kia ODM ni giatukanu na ni giatukanire na ni guthira kirathira by the way gutire ngiruma meri kiama ni guthira kirathira na Raila onake ni arode miaka riu ni kinyire handu ni atigire mbeu njithi kana andu aria watangulizi yake aya methutha wake ni amatigire na amonie nayo njira iria magirwo kugera ogu agerete migere oguo ihari twatwa mora mugoria na ni ndimona siasa wa Ngongu thirikari eno ya ODM kiama kia ODM ni kiama gikoretwo kina urumwe kwa kahinda no ni gukinyite handu akenya makona na makarakario ni kiama kia ODM ni maundu maria kireka andu a Kenya kiama kia ODM kiambitie wega ya gutetea ihoto cia kimundu no ni macokia maikinya handu magitongorio ni nda na mihuko yao nie kindu kiuga kuga ni atiriri hatie mundu taona bururi urathie ciana citu nituthikite nituririte andu mena mathina ona aciari angi matiranyua na no kiriro kirathi na mbere no kiama kia ODM giacokire kinyitana na thirikari ya Ruto nigetha kihinyiririe andu a Kenya nie ngenda kuga atiriri kiama kia ODM kingera kuharana kiragane piu na githire piu tondu kiama giki ri hati uteithio kiratwe kitia watu tetea ito cia kimundu ciana itiro kunyita nyitwo migwate no koragwo maroragwo na ono kuga atiriri ati kumi bila break na ithu turakiuga atiriri na ithui andu a guku a Kenya kuria othe aru maharia turiri turaiga atiriri one term kuruta gucokia ri kuga Ruto nyumbani Dauta ndaracokia ndaiga atiriri Ruto must go kuina no nginya ainuke me hamwe na baba wa Raila Amolo Odinga ucio no wendetie ruri rwa Kenya na mathina mana mu Kenya ndagika-ini no ri maciana ici citu nini ri maimanete na Raila tondu kawale ndanyitaria na thirikari ino ri maundu magi cokete magacoka uria magiriire no athie uikara thakame ya ciana citu aria na anyue na ateithia andu ao andu a meha thirikari-ini a CS a ODM marahirwo thirikari-ini ya Ruto ri icio ni mbari cia Raila Raila ndari mundu agiteithia no ateithiria andu ao ona ndora kuria kwao ri ni ndio kama teciriga makare the merore wega mathimbe na kabiru wega mone haha ni turahingica acio ni aikari a kuria kaunti ya Kajiado aria maranirie na mwandiki wa mohoro wa Shuka wa Kiarie Kimani tugithikiriria andu acio twathikiriria niki kiratuma matengere gukuithia Raila murigo wa mathina maria mukenya ari namo na ne mari na atongoria aria mathurire o kuma president gwikuruka uguo haria thi nginya MCA
Aikaria Central nao nĩ mekwendwo rĩrĩ arĩa mena woni ta ũcio nĩ mekwendwo macagũre thumu wao ũrĩa marenda kũnyua nĩ ũrĩkũ. Oneo maugire Raila Odinga akahurũke na makĩmoinĩra tũrwĩmbo na makiuga in fact nĩ kũrĩ matwĩraga tondũ niĩ twakĩrĩ mwena ũmwe ndarĩ wa Jubilee twakĩnyitanĩte na gĩcini nĩ ithuĩ twethagĩra Raila Odinga kura na rĩu nĩ twakinyaga handũ tũkerwo matingĩcagũra Mũhoi ngoma magakiuga o nĩ monete mũndũ wa Ngai mũno na magĩcagũra Ruto nĩ matige gũkuithia Raila Odinga mũrigo ũtarĩ wake. Tuge atĩrĩrĩ, Raila Odinga nĩ mũteti onake mũtingĩmũimaga gĩtĩ na ethera handũ hena ũrugarĩ atige gũikara heho-inĩ rĩu ningĩ mũkamũkuithia mũrigo ũrĩa inyuĩ nĩ inyuĩ mwakuire. Kwa andũ aya nĩ macagũrire Raila Odinga rĩ, rĩngĩ mathĩna marĩa menamo matingĩrĩ namo maingĩ ũguo tondũ rĩngĩ ciana ici marauga ciũragĩtwo rĩngĩ itingĩũragĩtwo na mathĩna maingĩ marauga menamo matingĩrĩ tondũ ona Biblia yaugire tũkamamenya na ciĩko ciao ti ũrĩa maragia. Njĩtĩkanie na gĩcini atĩ Raila Odinga history ĩkĩandĩkwo na ĩkandĩkwo atĩ gũtirĩ mũndũ contributĩte gũkũra kwa democracy bũrũri wa Kenya ta Raila Odinga. Kĩu nĩ kĩndũ tũtakamoima tũmwende kana tũmũthũre ũcio nĩ ũma atĩ contribution yake democracy-inĩ ya Kenya ndĩrĩ gĩthimi. Na ũguo bwana George arauga nĩ atĩ ona warogaga nĩ atobokaga na wainaga nĩ aroragĩra. Ona gĩcini atũhe example ya andũ arĩa mena mĩaka 90. Nĩ nyendete kuga nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nginya jaji erwo wakinyia mĩaka 74 ndũngĩtua cira rĩngĩ. In fact nĩ 70. Nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nginya professor ũtũire ũthomete na athomithĩtie akinyia mĩaka 73 akerwo wega waku reke ũkinye hau. Right? Tondũ ona arĩa mathomaga maũndũ megiĩ ithuĩ ta andũ na ũrĩa nginya reasoning capacity ĩkoragwo ĩhana matũcoragĩra ngirabu magatwĩra nĩ harĩ handũ tũkinyaga na tũkanjia gũikũrũka. Ũrĩa wanyitagwo wĩ kana ũtongorio no harĩ handũ ningĩ wakũra ũkanyitwo ũkĩrio bara. Ũrĩa wanyitagwo nĩ maitũguo gakĩra bara. Koguo tũthiaga twakinya handũ peak ya mũndũ ĩragwo nĩ 60 years. Arĩa mathomaga psychology nĩ megũkwĩra at 60 you are at your peak. Then wakinya hau rĩu wanjagia gũthiĩ ũgĩslowaga down kahora. Ũgĩkinya 74 nĩkĩonaga nginya jaji ndangĩtĩkĩrio gũtua cira egũkĩria mĩaka ta ĩyo. Professor ndangĩtĩkĩrio gũthiĩ kĩrathi gũthomithia egũkĩria mĩaka ĩyo. Ona ateti nĩ matige gwĩciria me ngũrani. Mabũrũri marĩa makũrĩte no mathrive na mũndũ mũkũrũ kũrĩ ũguo nĩ ũndũ mena systems ciĩkĩrĩtwo atĩ arĩa magũthungũkĩrĩirie mangĩrealize ndũrĩ na capacity ya gwathana no makũimpeachwo na mũcagũrĩtwo na kĩama kĩmwe. The danger with mabũrũri maingĩ ma Afrika tũtirĩ tũrakora tũgakinya hau. Twĩna president ũtuĩkĩte incompetent nĩ ũndũ wa mĩaka rĩ no ĩkũhithĩrĩrwo nĩ andũ ake arĩa mara benefit nĩ ũndũ wake gũkorwo eha. No ũcio nĩguo thĩna witũ mũnene. Ndirĩ haha kwaria mĩaka njuge nĩ akarogama kana ndakarogama tondũ ena constitutional right tondũ tũtiĩkĩrĩte ceiling ya mĩaka ĩrĩa mũndũ atangĩrogama. No tũgĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda twĩcirie twĩta Agĩkũyũ tũtige matũkũya maya ma gũkuonaga Raila tarĩ wetho itũ atĩ nginya ũmũthĩ nĩwe tũrahĩtĩrĩria nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ithuĩ twacagũrire gũthũka. Ithuĩ tũtirenda kuona mahĩtia maitũ, tũtirenda kuona mahĩtia ma thirikari, tũrenda kũmenereria Raila ũrĩa tũtangĩcagũra. Atĩ nĩwe mwene thĩna ũrĩkũ atĩ ona twaga kũmũcagũra athire kũnyitanĩra na arĩa maratũnyarira tũkariganĩrwo anyariri aya tũreciria nĩ anyariri aitũ rĩ nĩ ithuĩ twamacagũrire. Koguo ndarĩ na mahĩtia manene ekĩte magĩũteti ma kũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa o ta ũrĩa bwana George maraugire ona ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩwe ũreha ndoro. Na nĩ egũtũma tũrie ciũria atĩrĩrĩ Raila Odinga bũrũri ũthũkaga o rĩrĩa nja anga rĩrĩa atonya thirikari-inĩ bũrũri ndũkoragwo wĩ mũthũku. Ciana ciana ikĩũragwo ũrarĩ ũndũ mũru mũno na nĩ araragia mũno ciana itikũragwo rĩngĩ na maũndũ maya mothe. Mĩeri ĩrĩ ĩrathirire rĩ ciroragirwo ciana 60 na Raila Odinga gũtirĩ ũndũ mũnene araugire arĩ o thirikari-inĩ. Corruption ya SHA ya 104 billion system
hindi iria NHIF yaugite no ya upgrade system yo na 1 billion ekikari o thirikari-ini eCitizen irateire 44.8 billion ya thirikari-ini na macio timahitia funding model umuthe auditor general aratura ni faulty ino ya university ndingithie na mbere ari o thirikari-ini kuguo onake ni ara risk kuoneka ta hihi anyitanagira na andu agetue mwena wa andu akehangira we ahona akariganirwo muno ni kiria andu kana kiria mekurwagirira na bwana Kimani turi ta bururi uthiete na mbere na gugitira makinya maria tukinyukitie guoka ni maundu megie democracy na tukauga Raila tutingi huthiriria itemi riake hari gukinyaniria mawega maria tukinyanirie gukinyagia ihinda riri na no atutariria tukiambiriria uhoro wake gukorwo ararira miena yeri mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari kuti ti gukorwo agicokia na thutha mawega maria tugethete kuma aria marwirire democracy tondu angikorwo kwagirirwo gukorwo na mung'ethaniro nigetha umurike thirikari no we riu ndaramenyeka kana mung'ethaniro-ini kana thirikari-ini ona horo wigie ciama gukorwo na mithingi na gukorwo na cioneki iraiga ciama cituha ciama citu cia kiuteti njoke haria ngukwirite mbere-ini atiriri uteti ni kindu kiritu muno tondu tukidefine uteti ni tugaga definition ya mbere ri uteti ni who gets what when and how the simplest definition ya politics kuri igere very simple ewe ngiyugaga politics is authoritative share of resources and virtues kana values cia bururi now unginyitithania icio igere ni kuga atiriri uteti ni ngayano yo tonga wa bururi ibakitwo no watho no uteti ni kurania no kuria ki akaria ri na akaria ate tugacoka tukauga atiriri uteti utongoragio ni self interests andu aria mathiaga kanitha maugaga selfishness ne vice ne mahitia in politics selfishness is a virtue ne wega waku kuguo mundu agithii uteti angikorwo ni ngurehe andu a Mount Kenya de Rigathi wa Gachagua kwa muhano tuthondeke thirikari kiuria kia mbere ngurie ni ati andu ayo othe ndakurehera we magutue president ri nie nguona ki that aspect ndegatiga gutwarana na ateti ona Raila Odinga ndahuthiraga mabilioni make arugame atuike president ni kwenda andu muno onendete andu hari on hake ha kwiyenda ni uyu uteti uyu none ni uyu wangi ungimutaithia kugia kiweta mundu right family ya Kenyatta ona ngoro ina mabiashara maingi muno yigite ri kianjiriria gio tonga wao kiari uteti tondu muthe Jomo Kenyatta atanaingira uteti-ini ndari kindu family ya Moi taguo family ya Odinga taguo family ya Kibaki taguo family ya Kenyatta the junior taguo ona family ya Ruto kiambiriria gio tonga wao wothe niki no cio niguo thina wa uteti kuguo ndungihota gu separate interest cia mundu no uteti na tungitua atireu ati tutue ati mundu aingira uteti atutaithia ucio ni ukigu twitaga na githungu naivety ati twiciria ati nie nguhuthira mamilioni makwa ma mbia njikuruke moro mandue mumbunge ni kwenda andu acio igana kwa igana nima ni ngamataithia mandua mumbunge no ni hari na element ya nie ndahuthira mbia ciakwa ngagunike na kitiga kumuguna inyui haha kwiguna ni ho kuona Raila Odinga ni oi athie thirikari-ini ri thirikari ni oi na budget ya trillion 4 Raila Odinga ni muhuri wa biashara kuguo thirikari ikihura biashara ri uhuthiri wa trillion ici 4 ri no hari onekera biashara na biashara yo ndiheagwo andu aria mena kuria akuhiririo uri ukuhiriirie metha-ini ikigayo no hori wona ni ngaira iki mohe minister wa energy ni mwene kinyiro kia maguta gitagwo B niguo nani ngethere maguta bei ya raithi nyendie na rinde githukume tubesha tuingai kuguo self interest will always be there self interest ni we no eratuma Raila Odinga ona akiingira thirikari-ini ona akimutaithagia ona akirethire gwika ate angiingira thirikari-ini anegene muno o mwahorwo hanini akanegena ni ekuingatwo no na akiingatwo ni ekuruzi kiria kuria ageta mundu
no cio nĩ ũma twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna guo ngoro-inĩ citũ atĩ tũgĩcagũra ateti ona marĩega no marĩ kwĩgucĩria mwena wa ona mbara nene mũno ya Gachagua na Ruto ndĩumire Gachagua kwenda Gĩkũyũ akeninĩria yaumire gũkorwo rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũrĩagwo na nĩ kĩrarĩo na ndekũrĩa Thengi mũno Kĩmani rekeretwo gũcokereria ona baba ngeme meho na rĩrĩa tũkamenya atĩ ũndũ nĩguo ũma wa ũteti-rĩ nĩ tũgatiga gwĩciria atĩ ateti nĩ andũ matahana ta ithuĩ ona mathire kwethera ũrĩa mũndũ okĩraga agathiĩ kũhingũra biacara yake mũteti biacara yake nĩ ũteti kĩambĩrĩria thengio Kĩmani twĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrunga ciĩgiĩ ũteti nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maria tukuharĩirie Inoro miaraho Gachagua kũgĩa na ihinda iritũ Amerika andũ ethĩ makĩmwĩra ehumbe nguo ya kĩbũrũri na njĩra ya gũteanĩria ũkabira gĩcanjama gũtumũka mathiko-inĩ andũ a nduthi magĩtunũkithia kanitha igongona na arĩmi a kahũa mathioya gũtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. John Day at 30. Jetagwo Alexander John Day Mtume. Mahinda maya nĩndĩra celebrate miaka 30 ya uini ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita. Nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30. Nĩ Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Etha mũtarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Modern Furniture Pacific, Carboni Horani Hareo Zodeki na wedia wagetekia Lick Liner, Kiobetu na Shuma Dito, Ohamwana Heavy Fabric, Spring Cushion na High Density Sport, Ohamwana Itegeta Antique Sofa, Chester Seats, Dining Tables, TV Stands, Coffee Tables, Itadana Double Deckers na wagora to akurehera Ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Yujurewa Nibs College, Yeretwero Rengo na Naikuru to Section 58. Vimone 0716-335555 kana 0748-486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Mwiroreri tugakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku. Mwena ũyũ tũrĩ ona Kimani Mwangi, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Na rĩu Kimani, tondũ nĩ watwĩra ũma ũyũ mũrũrũ ũrĩa ũratwĩra tũtiendaga kũigua na ona twaigua tũtiendaga gwĩtĩkia, mũingĩ kana tuge mũikia wa kura kana Mũkenya we aratigwo ha thĩinĩ wa mũthako ũyũ wothe wa ũteti? Ũteti nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga winning coalition. Winning coalition nĩ andũ arĩa othe macokanagĩrĩra maka-achieve a political goal. Tuge kwa mũhiano angĩkorwo nĩ gĩthurano rĩ, andũ arĩa othe macokanĩrĩire nĩguo matua mũndũ ũmwe president rĩ, metagwo winning coalition. Nĩ kũrĩ ikia kura, nĩ kũrĩ influencer arĩa maikarire ngari igũrũ mathiĩ gwetha kura, ona nĩ kũrĩ arĩa matigirwo thutha wa itambaya magĩbanga ũrĩa siasa kũhũrwo, na nĩ kũrĩ arĩa marehire mbeca ciao na ũrĩa wĩrutĩire rĩu kũrũa mbara atongorie. Andũ makoragwo haha winning coalition. Now, tarĩu kĩrĩma kĩa Mount Kenya nĩ kĩonanĩtie nĩ critical, nĩ kũrĩ andũ twĩtaga critical part kana element ya winning coalition. Atĩ twehera inyuĩ nĩ mwagũa. Koguo andũ matikagwo serious kũringana nao meigaha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Harĩ winning coalition rĩ, nĩkĩ gĩatũmire mũndũ acagũrwo mũno? Nĩ mbeca ciake kana nĩ andũ mokire magĩcokanĩrĩra makĩmũhe kura? Angĩkorwo nĩ andũ mokire magĩcokanĩrĩra makĩmũhe kura rĩ, andũ acio metagwo critical mass harĩ winning coalition. Andũ nĩ magĩrĩirwo kĩndũ kĩa mbere mambe macagũre, marore gatagatĩ ka andũ arĩa othe mararũgama nũ ũngĩkorwo mwena wao mũno kũrĩ ũrĩa gũkorwo mwena wa actors aya aingĩ. Tondũ tarĩu andũ mecagũrĩire thirikari ĩtaramakua ta critical mass, na nĩkĩo ũrona thirikari ĩno tũciĩtaga exploitative regimes. Ĩroya kana extractive, ĩrathiĩ ĩkoya indo cia andũ ĩkeigĩra yo nyene. Mwathiĩ thibitarĩ SHA ndĩraruta wĩra, mwathiĩ mwena wa gĩthomo nĩ underfunded, funding model ti njega. Mwathiĩ ongorwo nĩ mwena wĩgiĩ ngirigaca, harĩ budget ya 4 trillion mũrekererwo billion 40 cie wika. Housing kũrĩa mekũrĩa na tenda na andũ magekĩra 123 times cia ngirigaca. Tandũ concern yao mũno ti andũ, nĩ wene ũrĩa megũtonga na ũkũria ũrĩa wothe mareka wa bũrũri. Koguo andũ kĩndũ kĩa mbere magunĩkaga nĩ ũndũ wa kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ, harĩ atongoria yothe rĩ, nũ ũhana ta angĩkorwo wa mwena witũ mũno. Ti ũrĩa mũndũ araria, nĩ ciĩko cia mũndũ iria ikoretwo cia hau gabere. Tondũ ona Bibilia twĩraga tũkamamenya nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, ti ũndũ wa kanua kwao. Rĩtani rĩnene rĩrĩa tũngĩta andũ narĩo rĩa mbere nĩ tũmere jukumu yao nene nĩ kwamba gũthuthuria. Magĩcagũra mũtongoria macagũre mũtongoria mahana na mũtongoria ũngĩkorwo mwena wao. Tondũ maga ũguo nĩ kũmĩra momĩraga, tondũ ateti megũthiĩ kwĩhurĩria mariganĩrwo nĩ andũ nginya ndagĩka ya mũico, mateanĩria aya moya aya mahenio. O andũ makoragwo na rita rĩao rĩa kũhenio. Mount Kenya nĩ yahenirio 2022. Tũtegũthura no magekora kũrĩa thĩiniĩ rĩ. Ona tũthuthurĩtie na tũkauga ũyũ nĩwe tũrenda, ũyũ tũtiramwenda. Surprisingly mũteti mwega nĩ amenyekaga. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhitha mũno ciĩko ciake. Tarĩu rĩ, ingĩnyita mbaru ta mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini rĩ, ũteti wa Raila Odinga ũrĩa wothe anahũra rĩ, ona arĩ mũndũ ũtendetwo mũno nĩ Agĩkũyũ rĩ, ũteti wake nĩ ũtuonagia nĩ mũndũ wendete bũrũri to an extent. Right? Ona mũcindana mũrwe mũno 2007 kwarĩ patently obvious nĩ acindĩte gĩthurano akĩiywo. No nĩ augire bũrũri ũndũ ũkũhĩa, nĩ tũgũkinya handũ tũnyihanyihie marakara nĩ ũndũ wake wa bũrũri. Ona 2013 arĩ convinced nĩ acindĩte gĩthurano, 2017 arĩ convinced nĩ acindĩte gĩthurano, no nĩ akinyaga handũ agacoka thutha nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri.
mundu to uyu ri ungimucompare na mundu ugwitwo President William Ruto na ndigwitigira angiuga kuma kuingira gwake gwa siasa 1992 ndari arugama na andu muthenya ona umwe akoragwo mwena wa haria we kugunikira kiria gigutuma andu mecirie mundu umwe mucagurani agucenjia ri riu kiu nikio ningi twitaga political naivety na no nginya andu makavoid maundu ta mariko tariu tha ici twina andu aria marenda kurugama tariu tha ici ri ngirikia ri twina andu aria marenda kurugama no nginya andu meuria aria andu aya ri no ciiko ciake cituonetie no ahote gututaithia tandu andu maticenjagia muno angikorwo aheo wira ciiko ciaku cionanirie no tutaithie ri then we must go with that one. Thank you muno, thank you Kimani wa Mwangi. Hau niho mathaa maitu maratwitikiria gukinya. Ni ngatho ni undu wa gututeithiriria gutaukirwo ni uria kiharo giki kia uteti gikoragwo kihana. Kwa ihinda riri reke tukire mukira uria ungi wa studio nigetha Gishimo Joseph onake makorwo makirikiriria na ageni yake. Nigatho gathoni ni undu ni tuthiite wega muno makirio na korwo mathaa ni maratengera muthenya wa umuthi gicini ni wakiigwe mwena uri ungi wa studio. Raila Odinga ni akoretwo agishape siasa na uteti wa bururi wa Kenya gwa kahinda karaya muno makiria. Ndrona te kurikia uru tondu riu ni arahakwo ndoro ya thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa ungumani uria wikuo ndararia mauru magithie na mbere na kuhanika. Ndrona te kurikia na njira njega. Ndiugiuga henda ke kuhakwo tondu aria maroiga uguo a chairman mweshimiwa tu nake haha ri matiambiremire Ruto ni kuingira matiambiremire Raila ni kuingira thirikari-ini ya Uhuru matiambiremire Raila ni kuingira thirikari-ini ya Kibaki na Mount Kenya ni tuenda kaundu ga kumuigirira tayo ni igirwo ni chairman haha ati ni mukuru nake Kimani mwena uri ungi oiga ati miaka yakinya 70 na Kenyatta aingirire akiritie 70 Kibaki aingirire akinyitie 70 ino ni ngwasi ya mwana wene iriko nigetha ndikie ri values wega wa Raila nduhithikaga tariu hindi ari prime minister nari na minister wa lands wa migunda die ndaigua akirwo kundu ire mugunda nari na hinya ni ndiroiga ni mutheru gutire mundu mutheru ona kirikaniro ni kiratwira no uru wake ri no ukorwo matekunyitanira na mugiko tari uru wa Ruto uria munene uria wiho tha ici ri ni Raila mena Ruto no angeherera Ruto ni agira uguo niguo tuwi na ni tukwenda tucenjie tondu mwiciririe-ini Mount Kenya for the last 20 years ithuĩ tuthiaga kuingatana ithuĩ tutire twathi guthura mutongoria ithuĩ tuthiaga raini-ini twathi kuingata mara no uria uraingatwo ndari giti-ini tayo tuga twathi kuingata Raila no tuwe president ni ngwenda tucenjie mwiciririe na andu maigua ni magathura Raila ri ni Ngai ukenda tukahinda ni gakorwo gikite atia ona Kibaki we mwenyewe ri maturaga na ngiru na wa magua kinya makerwo ni mekurio ni cai ni akena na matiekire rari onemwe no haria muimirire Raila akirehwo ni Ngai akiuga Kibaki tosha nerwo tosha after 2 weeks akiona accident agithi thibitari Ruraya na Raila agituo in charge na ni amikire sure Kibaki oka ni ekatia ni atuika president na tondu utari huri no orogiri ni ndaikia maitho kabere ngona urathi ati hinya uria wari na Raila wina Gachagua maundu maria Raila ekire hindi yo ya Kibaki ona Gachagua no ameke na Gachagua ni ngora kamera ino njuge Gachagua ti mutongoria Gachagua ni njamba no ti mutongo Raila ni aroigire wega muno anyitirire thirikari ya Kenya Kwanza no ndanagweta ma minister magikuna ni mamaingi kinya ruhonge rwa unganio wa mbeca rugamirirwo ni Gikuyu magiuka matwire ni maramenyire nyumba uriri uria muniku ri gite kiria kiuniku ri TV iria thuku na fridge ri no tumahe mandate Raila oke akore Gachagua ena hinya uria ari naguo hindi ya Kibaki na akiriu
mundu etirwo Gachagua tumwite Jona athi kuhunjia Nineve oige riu nigetha tunine ciro uyu ri uyu muthuri uyu na rita ria kiria mwico kurugama ni ririku ni tumuhe ikura na tumuhe agency imwe itu nigetha akorwo transition president na bururi ni gwakorwo na thayũ ndikureketie muthuri wa njira ngugeithie witagwo Jasper kana Rwesabu ni ararugama kuria Rwesabu etagwo Gacunga ni muthuri mwega muno na riria arikigia mayuri nturiuka nake muthenya umwe bara tukirikia bururi riu tukurora na kuri uteti uyu wothe wa Njiko uhana taratukanirwo atongoria ni maramenya kandi iria marathaka riria turari uhoro wa Raila in a way turari uhoro wa bururi wa Kenya tondu ndungiari uhoro wa Raila na ndwari uhoro wa Kenya na Raila ni akoretwo thiini wa leadership position either kana thiini wa thirikari kana the opposition for a very long time. He is an enigma in the Kenyan political system. Na kuri handu akinyagia on the opposition hari handu akinyagia mugambo wake kana ciugo ciake ikaiguika ona gukagia na response nikiorona kwina bitterness ria tukurora TV ara tukigua uri andu mareciria kuma matura matiganite uguo ni ukuigua kwina bitterness tondu kuma 2022 Raila akoretwo associated na opposition irerera kuingata ki thirikari ya Kenya Kwanza koguo muthenya uria Raila oire maguru agithie mwena uria ungi atigire andu manyagite oro uguo tamai matheru matari kuria mari magacoka kwicokaniriria ona ni kugire kinya maundu mangi maingi muno matarenda kuonekana thiini wa bururi uyu na andu magikorwo mena magiturwo ni ngoro makifeel bitter na magikiona ta betray ni mundu ugwitura Raila tondu ona thie mwena uria ungi gutiri undu mwega tuorona wikikite ndikwaria uhoro wa Nandiko IBC ona yatuka constituted because it is the only item thiini wa Nandiko ya addressetwo ni thirikari ya Kenya Kwanza no still ona hakiona IBC yenye uria kigikotwite constituted hiena tari mundu mwekire atia anyway ni githi uria gwithie ongoro Raila ne kwenda gwicokia kuri muingi wa Kenya ri na maje kumwona in positive light ni address maundu maria maratuthumbura right now na wa mbere ni githomo githomo you know we need to look at the issue of education because this nation needs to educate the person to educate mundu ne kuga atia no wa muruta thino iria hari ari kimeciria umurehere bweno okay no horo wa gima wa mwiri na shoke ni tukwenda kuigua Raila akiaddress issue ya Gen Z ciana itinge kuwa na ciuragwo utwike ati iria ciuragitwo 23 nicio cibata gukire ciuragitwo 25 ogo ne kwenda let him address that issue yohoro wa Gen Z holistically tondu ciana ni ciana na ciana icio iraria ri hari undu ikorogwo ikiuga there's something that informs uhoro wa protest ciana ici citu rugera ukiuga kindu kiria kebata muno ithu turi opposition